tondu kahinda ni gakinyite ari no nginya mathikiririe na tumenye turorete ku twita rururi twikirima nigetha tutikana bangwo ona ithu tukorwo tukibanga na ni thengi muno ni ndu kanya gaka. Karibu sana. Asante sana. Nwagema muno. Ni thengi. Karibu. No stress ni yathirire. Na stress ni yathirire. Riu maundu ni freestyle. Riu ni maundu ni freestyle. Na nyingi muturire undu urenda gukuo na marakara. Muturire urenda andu magatirithio kahora. O muthenya wokira ugacokeria Ngai ngatho. Gukorwo gukinyithitie hau. Urona COVID ni yokire. Muratigana na mundu ugicoka kumuhurira thimu ukerwo ucio ni athire tene ni kuona ni kahinda gaka tucokerie Ngai ngatho na ninye ndagutinda ngira andu tutikariganio gwikira mask citu tutikariganio sanitize moko no ko ndurathi kundu ikara muci tondu COVID ni roraga andu ingi muno. Thank you. Na riu muturire no uraritu hamwe cimiwa na tondu anakuru nginya kuria bunge iciriro ri hindi atukuigua maguta ni mongererwo kina ni kiongererwo tuiguaga abunge kana andu aya mwatuthureire no makoretwo makirehe maundu maya mothe na mataramurumbuiga guthiaga atia na taru ira tuongerirwo maguta na gikiro kinene muno makiria. Actually riria ndirari muthenya wa tauni niguo ndiramenyire maguta ni magukorwo makiongererwo muthenya wa umuthi na ciringi reke tuge ni ta 8 ona nitona kerosene maguta maturuga namo ona mo ni ciringi 12 uri ngiuga ni atiriri umenye maguta nimo makorwo makuite rira twathoma maguta nimo makorwo makuite everything in terms of biashara wana maguta mahaica ona fare ya ngari ni haica rent ya nyumba ni athi iguru kindu giothe gikikaga aya nginya nduka-ini indu ni cianjia kugia goro kindu giothe economy yothe ikoragwo yohanitio na maguta na ria ndiraiguire maguta ni mongereka na ciringi 8 ciringi 8 na ni wamenya matua kugwa magwa na ciringi 1 no kuongereka mongereka na ciringi 8 ni ndaiguira tha muno ndaiguira andu a Kenya tha muno kahinda-ini gaka no menye biashara ti njega kuma COVID yoka riu macokete makongerera uguo uire ati mundu no muongerere nyumba ri ni tugukorwo tugithinikania andu handu hanene muno ingiuga abunge othe na kwambiriria nani na ndiri bunge to ndari kuo tukuga uhoro uyu roro wega na andu tuge ithu tutinetikania na uhoro ucio wa maguta kuongererwo na nigetha voice itu iguikane tuge tiga ati ko kahinda kega ga kuongerera maguta ni kahinda koru muno ga kuongerera maguta andu aya marongereire maguta mamenye moka kuhinyiriria mu biashara ura we the muno tariu ndronire kwa maguta mongererwo ndereba wakwa atiriri kana tuthi ha twambe twikire maguta ma muico tondu rucio magakorwo na goro ino ame turakinyire petrol station mararega gutwenderia maiga matiri na maguta because all petrol stations ria maraiguire maguta ni makuongererwo ni maratigire kwendia maguta nigetha meterere muthenya wa umuthi nigetha mahote gukamura andu and that is not right. That culture ya Kenyans ri ndimu ndikoragwo njega muno because ati murakenera ndirenda kuhinyiria mundu nema ni biashara na mundu ni nda kurora andu acio rahinyiriria ni mena mbeca cia kuhinyiririo riu ukuona kumumuthi ringi matatu ciothe okorwo ni handu mundu aroka na ciringi 100 no cikinyire ciringi 120 kana ria 30 na mbeca icio nicio citariho so ngenda kuga ndi mundu wa mbere gukorwo ha muthenya wa umuthi nie ndinetikania na uhoro ucio wa kuongerera maguta thirikari ikarethi icirie ringi yurie is this the right time niko kahinda karia kega gukorwo makiongerera maguta it is not right na irimo mundu ungimenya to ni hindi economy renda kuhiana terenda gukira ringi ri mangirahiria andu nafasi mambe mokire mona ni agacirari riu no mahote kuongerera maguta no ndagika ino turiri kuongerera maguta ni kuhinyiriria mundu muno na ni mahinyiriria Kenya na njira nene muno na ni ndirenda gutaro aria maiga matino ikinya riega ni ikinya ria kuhinyiriria andu tugo gikihoka ni makuigwa mugambo tocio waku kana mugambo ucio waku na nigetha wajigwa kirumbuyo asa ni mahinyiriria na ndirakonda gukwira ati tatiga hindi uyu ukajeta haha maguta niyo makorwo mohanitie maundu mothe twathoma tukirwo na maguta mongererwo kindu giothe nginya macini factory guku cithondekaga indo ni maguta kindu giothe gia Kenya gikoragwo ona indo ici turiaga cikoragwo cithiete cikoragwo ciumanite na maguta ni undu wa kuria cikoragwo cigithondekerwo so riria wongerera maguta umenye wa hutia mundu wothe wa hutia milioni 50 cia bururi wa Kenya aya ndeto ikimurikwo na nigetha andu makirumbuye nigukoretwo kwina micemanio mingi ya kiutetie koretwo gitavanio ana haria muno makiria aikari akirima ni mambiririe gukorwo makibanga ndeto no ya micemanio mingi ire koretwo igitavanio na ciama nyingi iria ciukite thino icio gatagati ga bururi ukoretwo ugiciukia kana ukimiyukia na njira hanati ni wega muno
njugaga gutire mundu unless ukire utaro gutire mundu ungi utara witoro na ti uru kwibanga ona mundu ena uhiki ni wambagia tuigua tugitero pre-wedding tukebanga ginya muthenya uria uhiki wakinya so ona kirima gukorwo andu mena ciama ciao matihititie ona hanini na ni wega muno na ni very healthy na conversation ino rathi na mbere ni very healthy reke ngwire wona twaraga kwibanga njira mundu wothe ungiraga kwibanga hindi ya kubango ni gakinya na ndiraiga atiriri ona ciama ici ciothe cigiokaga me the bottom line ahara ndirera andu hau nie ndiragwagwa tumenye urito witu tumenye ithuĩ kairitu karembo muno kahinda-inĩ gaka twimenye na tumenye who we are ithuĩ nĩ ithuau tumenye kirima tukorwo na kura nyingĩ muno na hindi ĩyo ĩngĩ twarĩ na milioni 8 ndirecirĩrĩria rita rĩrĩ tũgĩthiĩ gũikia kura tondũ kura citirĩ cio wega muno kuma ciana iria ciothe cirĩgagwo kũrĩkia form 4 kuma 2017 ũmenya nĩ hĩndĩ magũkorwo makĩoya kura ciao rĩngĩ twahota gũkinya milioni 12 na agĩkorwo kũrĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ ũguo rĩ no nginya twĩmenye nĩ ithuĩ na nĩkĩ tũkuĩte na nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwara metha-inĩ tũkarĩrĩrie twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩ twacokanĩrĩria rĩ what do we want nĩ tũra produce president if we not nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩona are we going to have a deputy president na tondũ deputy president ĩ wika no nginya tũkorwo na itĩ cia cabinet secretary tarĩu gwitũ Kiambu kũrĩa nyumĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaikirie kura twĩ 1.3 rita rĩrĩ rĩngĩ tũgũikia twĩ 1.6 1.7 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũkorwo tũtirarĩ na cabinet secretary no nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe president was from Kiambu hĩndĩ ĩyo tũtingĩraririe no rĩu tũgĩthiĩ negotiation tũkamenya atĩ what is coming from Kiambu cabinet secretary how many cabinet secretary how many PSs how many parastatal heads Murang'a taguo Kirinyaga taguo Nyeri taguo Nyandarua taguo Embu taguo Tharaka Nithi Meru you know ona Naikuru because ĩyo nĩ kura ya Mũgĩkũyũ na andũ a Kĩrĩma na niguo ndiriga ati tutingithita andu aria angi na njiraga andu tutigage ku apologize because of our strength ndukana apologize ni uria Ngai akumbirio hiana because you did not ask to be born the way we are tutiaciarire gukorwo turi agikuo twakorire Ngai atutua gikuyu ni kwa tutiagiriro andu a Mount Kenya ingo ciothe tuka apologizeaga why are we apologizing this is our number this is who we are ithu ni ithuaya ni kuna tugithie haha riria ukuigua ira he group ya semania kiaririria mountain andu akirima mutikarakario ni ugureke maimire yothe the more we are stronger niguo tukuhota gukona negotiation healthy ciama ciothe mundu wothe wina kiama ona nireke ngure ndirambiriria aspirant forum forum ya andu aria othe marenda kurugama ni ndirenda kwambiriria yothe niki tondu na waria mathuritwo ri matingĩigana na aria marenda guthurwo tondu aria mathuritwo ni mundu umwe aria marenda guthurwo ringi muri andu ta 5 na andu othe mena representation kuria ni kuona no ithu turambiriria forum yitu ya aspirant no ithu tu voice ke tutigatigwo na thutha ona aria othe ronire magicemania irari I think tika no Moses Kuria urari muthure ri na Moses ni aragiukiria arakiuga ndarenda for now gutire giti arenda ri so ona marakorwo makirugamira the voice of the many na ithu ni ithu many ithu ni ithu aingi na don't shy away agikorwo wi handu na ni urenda guthurwo na ni wamenya wina utongoria na ni wamenya andu akwanyu ni makuhiukite umira rekei tuke mbere twaririria andu agwitu matikana hinyiririo tweho ni magaturia twahinyiririo mwiko ni kuonania reke mathi na mbere conversation ino tukiranagiria uria turakuhiriria nigetha mundu uria tukagwira na ndaigirira andu itu matige ku panic tutiurite ona hanini we no tondu uraria ugu ndiraria ithuĩ nĩ gũkagira ũtukũ ta wa mũthĩ ũkiuga gũkie rũciũ message rũrenda ĩkinyĩre Wanjikũ wa Ngũriba ĩkinyĩre Wanjikũ wa Kanyoni ĩkinyĩre Wanjikũ wa Rari Wanjikũ wa Nyandarua tũmĩkaga na ũtukũ ũmwe rũciũ kĩroko gũgĩkinya tũraria mwari ũmwe rũciũ kĩroko gũgĩkinya we nĩ wathi waikia kura wacoka woya ngari yaku yathi gũkua andũ arĩa angĩ tũkĩmenyaga nĩkĩ kĩ mbere itũ na tũtirĩ twatigwo ona ngirora history itu gutiri hindi turi twatigwo na nja tondu ithuĩ twanona atongoria maimite gwitu ni kuonania ni tuya atiriri utongoria ni kuga atia ni tuwe presidency ni kuga atia ona tukorona gata tutarenda tha ici ona toguo auga kura iria twina cio ni nyinge muno makiria tondu nie nyendaga gutuika mundu riri nyendaga gutuika mundu etagwo realistic mundu uramenya uraria mandiraria tu no githanjarie niki giatuma njuge ta korwo he umwe witu uraimirite na guka out strongly in 2013 because I was there 2012 2013 ni ndari mururangano-ini musafara-ini wa President Uhuru Kenyatta tugietha kura tutiambirie 2013
twaciambirie 2012 by the time we were finishing 2012 twari very strong na do the akirima ni mamenyaga niwe mutongoria witu ria turenda atutongorie atutwaye to the next level kuma haria Moi Kibaki akinyirie riu twi nawe tondu haha ari na mieri niwe ni 10 president wa na no ti president wa Mount Kenya ni president wa bururi wa Kenya so akwambiriria mieri no 10 akorwa aimete kura gwetwo Kilifi abatite ogwo arorete North Eastern aimete athiete Nyanza athiete Western takorwo eho ri tungimunyita guoko muno takorwo eho na nieneanite ri twiho tumo support no matiri mareheana gutiri mundu no muri uraimira akeheana akagenda gutuika president na nikio ndakora serious akigania ndenda gutuika president wa Republic ya Kenya tondu ninjiriga guthi kuria Nyanza ndiramaiguithirie ni muranyonire ria ndirari kura Rift Valley ndirari kuona ni marahiukirie ni muranyonire ria ndiratukire kura Western ni maranyendire ni muronire ria ndokire guku Nairobi maranyo you see no ti kuga riu nyingi ugage ati ukire-ini ugitumaga cietagwo atia to poster twa thimu ukaiga no urarugama mundu wothe urugamaga uma ugacemania no maitu itu ingi ithu andu anini ithu twi mitandao-ini aikia akura aria serious maitu witu acio mendaga gukorwo ukamaiguithia niki urenda gwika na tondu nimanona maundu maitu maingi muno thiini wa bururi uyu nimagukwira we umetosha no iganite kandu iganite ni kuonania andu meheane na andu meheane na nyi njiraga atongoria mundu ni ethukagia kaigwa kana ni muitiririe maguta to kumira to ne kurumuro niki kiratu maringi agicigo kia Mount Kenya atongoria tacio moimira gukoneka tari o kabira tari mundu muna marahura marenda guturoria mwena muna tondu riri tondu muruthi ungiaria no iguikaga kana wena nigo nyoni ya etagwo atia na iko etagwo Deli ingihetukira haha iguru andu othe ni mamenyaga because they know Deli dithiana tunyoni tungi yombuka kombuka kuri iguru biu na yati ogwika maundu mayo ni ikaga ikonekana kana muruthi ungithi kuria githaka-ini ungirarama gutire mundu utamenyaga wikuo so kirima-ini ithuĩ twi muruthi tungirarama no nginya ayangi maigueta tumitingo tungithi tungigwathi so right now tugicemania ni muruthi urararama na muruthi ukirarama ni kurani ayangi no maje kuga niki marenda na nikirona makigwa gua nikirona macemania andu makagia daska hiuha sirahiuha ni undu wa kumenya muruthi riri urirarama urikara uria turenda kuri magranda kiuga 2022 it is not about positions ti horo wigie iturwa ni horo wigie gugitangikira mundu uria wi haria thi ringi gukoneka tari njira ya ku discourage maundu ta maria mura andu a Mount Kenya maragitia tondu kuroneka ta kwambiriria conditions cia thi tukwenda deputy president ni tukwenda ite cia ministry toguo mokoro mukiuga na ikoneka ta twambia kwiyenda muno na handu ha gutungatira riku ati tukwiyenda muno tareke ngwire ndenda tungatagira andu athika ri gutihiana taru itaramatungatira once you are given a position umenyaga no wa install ni ngai no itiririo maguta maguthi gutongoria andu acio na nikio raigua gikwira atiri ndenda gucoka ho ringi thie na mbere marore wira uria ndarutire nigetha tuhote gutwarana nao mbere ringi na miradi yakwa hara ndakinyire mathukuru mabarabara thitima thie njoerere ringi na guthomithia ciana tondu nyendete guthomithia ciana ona ndirari kuo wiki ino irathirire gucokia ciana he KTW ya trust fund ya Thika Education Trust Fund thomithagia ciana cia university ndia macokirie thukuru na ngoretwo ngikona daima ngoretwo ngika tondu ucio ni utongoria withini wakwa no riria ndiho njitiririo maguta kahinda kauri ni uguthamaka wega tondu ni uhetwo power ni andu no kaheo power ni ngai na ndenda gukwira tutingiuga ati ni tureti indo nyingi muno ndakura atiri gutiri handu turi tweko favor na we ni we utongoria ni nduheanagwo favor ni andu position ile tukoretwo tukinyita ni ngai ukoragwo utuitiririe maguta nacio namba iria ngai atuheire tondu ngai no ukiheanaga numbers ici Mount Kenya no utuhete ri hindi o favor itu ikonekana bururi-ini wa Kenya ti ati tukagira kiroko andu makiga ati turenda gutongorio no Mount Kenya turenda gutu apana ni namba citumaga tutongorie nicio ciatumire Jomo Kenyatta atongorie nicio ciatumire Moi wa Kibaki atongorie nicio ciratumire Uhuru wa Kenyatta atongorie and with no apology ona riu ndiraiga korwo ni harari umwe witu umirite very strongly andu itu matire rumena andu itu ni mendanite no ungiraitiririo maguta na andu itu mangira muhiukirie na atongorie riu ni kuonania atiriri tondu matire maraimira ri
na makahota guthie bururi wothe tondu watuika president wa Mount Kenya ri utuika president ginya wa Nyanza, all the provinces, all provinces ya Kenya ri ngaiga atiri tungithie tukorwo tutikuhota kuoya gite kiu ya presidency kana kia president, no ginya the minimum twagirwo gukorwo tukioya ni deputy president. Niki because of the numbers, because ni kurania kana andu aria marenda William Ruto tukorwo tukinegotiate deputy president, andu amarenda Mudavadi from the mountain tukorwo tugitie deputy president, mundu wothe urenda guthi kuria arenda guthi, no gutire minimum deputy president. Ni ndi wa hau onani and how tiho tukatigira ite cia cabinet secretary gwitu Kiambu ndakura atiri tutiakorwo na cabinet secretary because we had the president. Itarire tugetie ri because of the numbers. Okorwo rukwenda oguo tigana na ithui tuguthi kwi ucio ungi urenda gutuhe ite cia cabinet secretary, ite cia PSs, ite cia parastatal heads, ite na tutige kwirwo ni kwiyenda. It is because of the number tondu we na ni no ri ungi ni tukaimira tuikie kura Ngai atwirite one man one vote negatarwo oguo representation iyo ya one man one vote igacoka ikorwo ona migaine-ini ya thirikari. Yes, thank you muno makire tondu mahira tukota guthie na mbere no ni ingienda tuikinya hau ginya ha one man one vote one shillings ni tondu kuratuika ona tongoreria muracemani kana manacemani marageria gukorwo makiriukia mawega maria marari thiini wa BBI na maria maronekana ta marathinekanie. Na ndio ongiathie te ndagika iguru rigie mawega maria mari thiini wa BBI, uhoro wigie representation, uhoro wigie ugania wa kigina na ona aria maracemania ndona tari maundu macio muno makiria marakorwo makihurira ndebe na marimo tukuhurira ndebe na magwathio bunge andu abunge itu mukorwo murorete wega muno tumenye riu ni hindi ya kwiyenda. Ingienda gukwenda ndingihota gukwenda ni tendete kirima twambe tuyende tumenye kiria twina kio. Wona atongoria aitu anyu moka kuri inywe, wona mwaigua mundu ena kahoro kega araria karaiguika mumuhiukie mumunyite wega tondu twamwira oko tutigukorwo na president hari iguru no ginya ajumbe mugathura andu makang'eng'ana guku mamenya ni marahinyiririo mundu takaigua guoya kana mundu takagurika ingiriai andu makarugama na inyu mukamenya ng'aniaria muruthi no gukorwo na muruthi tumiruthi turia tunini ni twaria tumiruthi turia tunini ni twaria. Thank you. Leo kwa ndagika imwe warie na aikari a Thika. Aikari a Thika nini ucio ringi ndacoka twerere ha twakinyirie tuthi na mbere na guthomithia ciana ni mwe ni ndetete muno ni ndetete muno guthomithia ciana muno na riu ni mwe no ndicithomithagia nigetha ndimwiraga kiheo kirio ngihe mwana ni githomo tondu indo ici ingi ciothe no cio no ndungiya githomo kiria ki hakiri-ini ya mundu. Njuke tuthi na mbere na barabara iria ciothe ciarugamire iria ciothe twetaga bypass cia Thika tuthi na mbere na gwikira thitima kuria guothe tutekirite tuthi na mbere na kwenja mai andu agatuanyaga kuria guothe mai matakinyire ni njui ndenjire mai mutiekirirwo daima mutiekirirwo kindu gitagwo citagwo ta machine cia kuhura mai borehole icio ciothe tuke turikie mai maria mari makuria Gorifa tuke turikanie namo maingire micii yanyu o turia twabangite hindi wingi. Barabara cia Kivurini iria twetaga bypass niria ciagirwo ko cikiumira witeithie tuke tuhote gukorwo tukihingia maundu maria mothe tweranire. Ciana citu tuigite ni ndamerite na Thika Education Trust Fund ndienda gukana tiga ndathomithia ciana 10,000 riu ni hindi ndakinyirie 600 me kundu mona thabari no ndaihu muno muhe kamweke gaka tuthi na mbere. Ni njui ni munjui gutiri undu mweru ndiroka kumwira wa nie mamu wao majitaga mama tena oro wa mama tena twi hamwe muno na muhoere na tuthi na mbere na kuhoera bururi witu wa Kenya na ni njui tugutwarithania kuraihu muno. Thank you muno makiria. Ni kamwe gaka muruthi karia kanini kararama no ginya na ndararama ni mwe wona ndaria ri I mean well for them. Ngenaga muno na twacemania na andu othe ndacemania tamaka ndirathire kuheana basari wa muthenya wa Juma ri ndacemanirie na nui trust fund yo ni wina miaka 9 ina miaka 9 kuma ria ndamiambirie 2013 ino amenya ndacemanirie na riu ni marokite ni maretitwo alumni a Thika Education Trust Fund amwe ni mahikanirie makigea mitoka kaithitu kamurata gakwa gakiandikwo wira bengi uri ucio ungi atatu marandikirwo their doctors dry na engineer uri ciria ndiraiguire ata ndi mami wao ndiraiguire wega muno andu a Thika ndimwendete na njui ni munyendete tuthi na mbere kusema na kutenda ukweli wa mambo. Ndirenda guthi kumera ati sasa ni ukweli wa mambo.
okorwo ndathondekire barabara ni ukweli wa mambo okorwo ndarehire mai ni ukweli wa mambo okorwo ni thomithagia ciana ni ukweli wa mambo kihoto kiragwo ni kirugamaga reke kihoto kitu kirugame tutwarithie thika itu na mbere ni thengio ni undu hindu ingi mwahete na ni thengio ni undu wa kahinda gaka to no ni njui andu athika no mukuhe ringi thengio muno makiria mweshimiwa and thengio ni ndakena ni kunjita na kuhe kamwaka gaka gakwaraniria na andu athika akumera mamu wao ni aracokire na ni ngukena muno manyita ugeni asante no wega muno makiria ucio ni mweshimiwa Alice Ng'ang'a na tukumurikaga maundu matikanite megie bururi na twagicoka twagithie haria ni tondu mucii noguo marigiririo okay